Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. Gatho cia mwanya rucine rwa muthe na nguririkania ati ni rucine rwa bata muno thiini wa muturire waku njitikeria ngunyitio geni thiini wa session ino na imekwa matuthiginya mkure mwena wa Facebook okore tugikorehagira mohoro mothe marahanika thiini wa nenda citu cio kinyaniria na ngihoka ati we wi thayo wa mwathani ori tugithite na mbere ni ati mwana wa mutumia aka the Duke himself ona kana tukiuga DJ Fatxo ni areketie gucokerera kore thiini wa nenda ciake cio kinyaniria na to uguo tu ni ati DJ Fatxo ni ahorite gabica kega hare thiini wa nenda yake kinyaniria galeria mwena wa Facebook o haria ngwire ati o tha ici turakiaria ni ati DJ Fatxo ekure mwena wa United Kingdom ni tondu muthenya mwe muhetuku DJ Fatxo ni aracokire araposti gabica kega mena gaceri na aragicoka arakiuga thank you Lord for the skies United Kingdom the Duke is here ni ati DJ Fatxo hamwe na mwana wake ngereria mwana wake ndariria mwana wake thiini wa weini o kaine tagaceri ni marakinyire kuria nenda-ini cio kinyaniria ni marakinyire kure mwena wa UK na itumi cia guthi kuria titionekanite kana itiri cirakiumira o wazi na ngwire ati kohoteka kure magithiete ni undu wa weini ni tondu DJ Fatxo hamwe na uyu gaceri ni andu makoretwo thiini wa nyimbo kana ni andu makoretwo thiini wa mugithi na ukirikana uyu ni the queen kana muiritu uyu ni uria wekaine the queen of mugithi the queen of others ni tondu ni mwana wa DJ Fatxo thiini wa weini na maundu no magithiete wega na muthenya wa muthe mwiroreri DJ Fatxo ni areketie kura gabica kega kure nenda cio kinyaniria o ringi na ngari yake ngari ino kirikane wega ni kati ya ngari iria andu magicokete gukiuga ati ngari ino ya yerekanite niyo yakoretwo yendetio no ninge niyo kionekanite kure nenda cio kinyaniria DJ Fatxo anyitireire murango wa ngari iyo o iria ikirerekana noyo yakoretwo yendetio na andu aingi ni makiuga ati ngari iyo ni kwendio yendirio no DJ Fatxo ni okiria giconfirm ati ngari iria yari na ya Benz tikwendia yendirio na ati iroho na ukirikana hende ahorite ga video ga TikTok agitwara gakari kanini muno na andu magicoka kuga ati ni athina kana ni acokara maisha make mana matene no ukirikana wega ni agithite na mbere kuhura gabica kega kure nenda cio kinyaniria anyitite ngari thaka muno ya kuria mwena wa UK okore konekanite ni mwena wa UK akienjoy life yake hau mwiroreri ni ngoda ujire thiini wa comment section kenjira atiriri we ureciria ate wigi maundu ma DJ Fatxo tona ne kaida kangi gatari karaya.